Gathashe mwanya mwredu wa Kikuyu Trading News, Castro Media, Central Media, Lazarus Impressions, orohamwe na Joe Big Boss TV. Na daike natuwa ukira imwe kwemwe kuma woko Nakuru County. Haha hara eto PNN Home, Funeral Home. Kure toki teniudu wa mathikoma Bishop Elizabeth Githigi. Na gitako mwia mwigina mweno yu getukiri na Jojo wa Kururia TV. Negoda na kegoge mwikiri na githa kwa ituhe ginya update shia mwere mwadhi na berego woko. Nego dakikeni utukiru kumite haa mwena wana ikuru tuholite kabi umudhi akiri mathikoma mutike ire Bishop Elizabeth na niro akiona arata family ni magegekitia gukinya no dagikeno family degikinyete na nikiora akiona hihi arata na hihi arya maragithoma thini wa kanitha wake magikinyete gikaro giki magetire family gikinye niguo mwiri ugikorwo ugikirutwo ohoguri dikanyie muthenyo muthi utorora akirora hihi ni muthenyo wake ha kuri arata Bishop Elizabeth ugikiririkana wega ati uthuthuria wa gikuo giake no ragithi na mbere na hihi dagikeno wakiroroguo andu ni magetire ire na jirani na ndio hii muhi wa maina umuthi kwa maundu maingi marakihanika oho kiririkana nginya ngimwiro wa mutigeire Jeff Mwathi uragithikiria muthenya wa muthi o county ni na ikuru tukige aikaria county ya Nakuru ni muthenya wake ha muthenya wake ha muno ntoko tukiona nginya kuria ni kurathi na mbere uhoro wa guthikurio kwa Jeff na no tuko tukimamenyithia nginya to maha hatu ako tugithie kuria Nakuru South Cemetery hada ukorwa akihurukio na wake na nginya guku niki haki ngimuno nginya kuma guku kwa TV ni shishito twako tukiendithiria ginya family kumatumira ginya risari za rabirabi hindi no maragicakaya ni undu wa gutigwo ni umwe wao wakirora ginya gia ugitiri guku kiri na jirane ne muno warora mweno ri ni urakiona hare he na thigari mweno ngina gu gukiri na thigari ni gukiuga ugitiri ni ukirore to na jirane ne o andu magetereire family ikoro ikinya thini wa gikoro giki ni gu mwiri wa mutigiri Bishop Elizabeth ukoro ugikirutwo na ndiwe shugo iria we ugikiuga wakirora andu ndio urakiona maikairia ndio ndarora andu ndiona mena kihaki ingi muno no turie nginya andu aria maragithie na mbere gwituria maundu maya makoo nginya magitenga tengeria nigetha gukoo nginya kihoto gikionekana kuona wakirora gukoo andu makire na kihaki ingi muno no ndu ingira mwirori ni ndu wako githio ra mutambo kuona guko maundu ni maingi neto gukoo nginya tuigwikirira video nyingi nyingi tuiko update ria maundu marathie na mbere guko kaundu othe gukoo gikihanika ni tuko nginya tuikumenyithia kana gukoo tuigwikirira video haria mwena wa YouTube na ikoo na tufuata nginya mwena wa Facebook dikika no kire na shigo cia mucho tukirikiriria shigo cia mucho ni ati dagikino tukiri thini wa mushari iragitwo PNN Funeral Home guko ni kuo mwire wa mutigire Elizabeth urakigitwo na gukuria witikire guikara hau ndoko to gutwara imwe kwa imwe kuma gya dagikino nginya dagika ya mucho riria mwire urikirike hihi guikirwo haria tini gulikani subscribe thini wa channel cio the amukuri maigi maguthi na mbere magikunuka ka muthenyo muthi megie gikukia Elizabeth na mudo gwitwo Jeff Mwathi handuini ha Kururia TV ni jitagwo Jojo wa Kamau handuini ha Kikuyu Trending ngagetwo muhia wa maingi sawa so Castro dile yo soy tiene Castro Castro yo que por amo estado yo yo mol a tu qué credencial es de no no está 1 2 1 2 1 2 murori otogora kiona ugo nugo maundu magithie na mbere guku iyo ndio taswira ya mambo vile inaendelea hapa and when the body of the late Elizabeth Githingi will be laid to rest today ugo ndo gaiko okinyenye mitambo no ndo thoko githie na mbere guku ntuko twi kumenyithia wakirora family ni hindi maraingira ni ometereiro na ngulikani hatu kire twi PNN Funeral Home na tuma hatu ko tugithie Nakuru South Cemetery hala mwire wa Bishop Githigi uko okihurukio wa umuthi na ni ndeto yake hamuno kundu nginya to akihoya arĩa magĩbuatĩte ndeto ĩno tũkorwo magĩkia njĩra nginya kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana nĩgetha nginya justice ĩkorwo gĩkĩonekana kũrĩ andũ arĩa othe makĩrĩ affected gũkũ nĩ ekũĩrwo nginya ona ũcio ũgĩtũtigĩte mũndũ wothe akorwo agĩkĩona kĩhoto gĩake ngagĩtũmũhe wa maingĩ na ndagũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma PNN Funeral Home na cokĩ mũhaa tũgũthiĩ kũrĩa Nakuru South Cemetery na rwako ũkĩnyenya mĩtambo ũndũ wothe ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Yeah, nah,
Yeah.